Ihinda rĩrĩ ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 wĩinamĩtie ratiri ya matanya ma aingĩ ma mwaka ũyũ, thirikari ĩrũgamĩtie maũndũ maingĩ marĩa mahutanĩtie ĩmwe kwa ĩmwe na mĩtũrĩre ya Akenya. Ũũ nĩ kuuga mĩikarĩre na mĩonere ya maũndũ nĩ cenjetie. Kũhingwo kwa mawabici ma ũtungata wa muingi, biacara na angĩ gũkorwo marĩ mĩciĩ matarĩ wa gwĩka, kũrĩ na ũhoteteku wa kuongerereka kwa mũrigo wa mũtũrĩre. No he gũkorwo hena challenge tondu o ti horo mundu arerĩgĩrĩire, so ũratukorire oro ũguo. Koguo rĩ mundu ekugeria gutura kana mundu ekugeria guikara na kiria kinini enakio. Tutiramenya mũrimũ guikara rĩ, koguo kiria wĩnakio kinini umenyere muno ukona maici. Kũngĩtuĩka maũndũ ma guikara ta ũrĩa matariĩ kwa ihinda rĩrĩ, harĩ na bata wa gwĩbanga na andũ kũmenyerera kiria kinini marĩ nakio hatarĩ wĩitangi. Andũ mebange, rĩu mũciĩ ndamera rĩu maũndũ rĩu macoka rĩu rĩ, niĩ ndĩ sawa, ndĩ na irio nyũmba, niĩ ndigĩthĩnĩka. Maita maingĩ gũkũ tũhũthagĩra kĩndũ ta kilo 4 mũthenya, na koguo na meciria marĩa ndĩ namo nĩ kũikona maici, at least tukahũthĩra 2 nĩgetha harĩ ũngĩ wĩ hau ũtarĩ na hinya nake agakĩnyua nuthu, ũngĩ akanyua nuthu. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũcayanĩrĩra o ta ũrĩa thirikari ĩraikara ĩgĩtwĩciragia. Jane Nyawĩra nĩ mũciari na mũikari wa itũra rĩa Mũtarako wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, aroretwo igũrũ nĩ andũ 7 arĩa abatie kũhũnia. Ciugo ciake ikĩonania ũritũ ũrĩa ũngĩtũnga andũ kumana na kwaga gwĩbanga ihinda rĩrĩ kũrũmĩrĩra kotoma kwa mĩhang'o ya matho. Ndĩrenda kũmarugĩra kamũcere gaka na ikonomi nĩ nditũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, tondũ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, rĩu ũngĩnina tũindo tũrĩa wĩna tuo rĩ, na thĩinĩ wa bengi tũtirahota kuongerera kĩrĩa mũndũ arahota kuona tondũ nĩ kũritũ. Ihinda rĩa kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wanĩrĩirwo gũkorwo rĩ gũkũ bũrũri-inĩ, wonjore nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire, ataramu makiuga ona kũrĩ na ũhoteteku wa kambuni imwe gũcerithĩria micara, makĩria iria mwĩhoko wacio ũkoragwo wĩhoceirie ciande-inĩ cia ũingĩ wa andũ. Mũndũ ena kanyamũ ahũthĩre wega ihinda rĩrĩ, tondũ wa mbere mbura tũtihandĩte, nĩ hĩndĩ tũrenda kũhanda, na koguo kuma rĩu twĩkahanda na ikũre tũgetheri, hena time nene mũno ĩkũhũthĩka. Mũndũ ahũthĩra gĩciko kĩmwe kĩa maguta, akahũthĩra nuthu, sukari ukanyua half ndubia, utige gwĩkĩra sukari mũcamu, nyua half ndubia, na kũngĩhotekeka rĩ ũkĩnyue ndubia. Ndumiriri njega nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrutanĩirie kũigana kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, na gatagatĩ-inĩ ga gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marekwagĩra gũkorwo naguo matirĩ naguo, na arĩa 7 monekanĩte naguo thirikari ĩrauga matirĩ ũgwati-inĩ mũnene. In the last 24 hours, we have screened and tested another 8 cases, all of which have turned out negative and are being processed as we speak to be discharged to go home. So this is good news. Gũtuthũka kwa mũrimũ wa coronavirus nĩ kũrehete ũgarũrũku wa maũndũ na makĩria harĩ mĩikarĩre, kuona atĩ mĩciĩ mĩingĩ no nginya ĩthikere kĩrĩa ĩrĩ nakĩo na kũiga na kũhũthĩra mũthithu na njĩra ĩrĩa ĩgwete, kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rũgaikara. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mũtarako wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.